Umeenda kufanya nini? Ni cia mataro na ni njega muno. Utuka gutirita yanda yake. Ya ngoma. Yes. Right, tuthiite wega guku thiini wa Kameme TV ririkana no twaririe haria mtandaoni na mwerekeri wakwa Chamu ni kunjira. Oh yes, tukwamba kunegeria muhotani witu Shekeri haria thiini wa star 317 hash choke kila between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke ucagure gatagati wa gathanduku namba 1 all the way to box number 5 na wacagura ugakorwo ukihotanira mbeca icio ihau thiini na ni tukire na muhotani witu urio wikitie na kendwano yake igakirumia ni wega tukimenye amejishindia hela ngapi tumunengereria rikano nawe no ukorwo wi our fourth winner o tugigithiaga na mbere ukorwo ugikihotanira Victor Ndwati is our third winner uko thiini wa Kameme TV ni wega tukiranirie nake Ndwati we mwega ndi muno we mwena uriku Mwana handu etagwo Magina kuko aje Magina to hewe gitorokeire guko we ino ri ni ndarigwo niki July reka September ndirathira ndarigwo guo muno no wega riu ni riega muno igwa tupio complain monto ni mahita riu mega ma ukihanda very true yini ku niki wekaga tiga urimi guku no urimi ati no ndu urimi ni gwo main guku ni urimi ngoragwo naguo na waya star 317 ugakirika ho niguo aha. Yes, gagicagura box number 5. Yes. Gakigira igana rĩa 99. Ikakihe ciringi 85,000. 85,000. Wow. Yes. Congratulations. Thank you very much. Muno mugenagia tabarĩra icio njega mugenagia muno kwambĩrĩria kũmura magethĩti agenia nyu. Thank you. Na DJ hau murathimo muno andũ a Ngai. Thank you muno. Asante sana. Na kiye na weekend njega. Na inyuĩ taguo. Shukran sana. Right, tushini mundu gwitwo Victor Ndwati na wina ndu tatu nigetha riu tuthie kwi band tunataka ku worship leo nigetha tukimenye gwitaria atia ni twaheo ngeithi kuma kuria mwena wa riri ndahorera ndi ciethe ndonyo njeru niku ndonyo njeru ndi miguite ndarikana kuri ora ni ndamya ni iguite ndi account iriku tugithe mundu gwitwo Chris Media ni kwara twirora ati cha mundu njeru iku ati iku. All right. Aya na ithuĩ ko tugikiingira thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ kũrĩa tũnyitane na mũndũ gwĩtwo Isaac Kahura na band yake nigetha matutwarithie ĩmwe kwa ĩmwe tuingire mwena wa kũgoca Ngai through worship koguo ngamanengeria mwaro ũcio angĩhoka nĩega biũ ũguo tũgũthiĩ tũthiĩte rwĩmbo-inĩ. Yes. Hosanna moro wa Ngai okumio iguru muno Hosanna we mwathani okire ne oto bito yetigo da